Arimi a kahua kwa ihinda makoretwo magithii hathara ya mamilioni ma mbeca na thithino yao kurira thi kurumirira wici wa kahua uria ukoretwo ugithii na mbere. Na utuku wa gukia umuthi arimi a kahua thothaiti-ini ya Gitwe mwena wa Gatundu ya muhuro matigitwo magitara hathara ya makiria ma ciringi milioni 2 thutha wa kahua kao karia ni ngonia 100 kuiywo thothaiti-ini ino. Ni ngoretwo ngimaka ni undu uria thirikari arauga kahua ni gekugia mbeca noguo na aici marehita ni tondu twambitie kurihwo kahua wega na waici makehita makauga no megukaiya. Arimi aya ni matetete makiuga thengia ya urangiri munene o ndomwe na ngui cia urangiri muthenya na utuku thothaiti-ini ino kahua kao gakoretwo gakiiywo hatari mundu uroerwo ikinya. Tariu ciana tene twathomithagio na kahua na riu noguo twikirite kio gya kurima kahua. Nie rucini ndaigua king'ora gikihurwo nguigua atari matu makwa mathukite nigo ciana cinjiria ikio ni king'ora kirahurwo na kirahurwo kuria Githii. Ni uhoro ucio wanjikira kieha muno tondu ningi ni turaiguite ni marokite ona wiki igiri itinathira tondu ni marokite hindi ingi aici acio kahua na ni marageretie gukiya kahua no matinahota umuthi niguo makihotire gukua kahua gaitu. Riu arimi aya ni moritie thirikari ikimituki na kugathika watho wa uramati wa wendia wa kahua niguo kung'ethanira na wici uyu o ndomwe na kunina turia nime aria metagirira murimi etungumanie magacoka kuria matanogeire. Ona mukiongagirira kahua mbeca ni wega muno tondu muturumbuitie twita arimi no ni wega mugakinyira kahua kau gatikaya kuyirwo njira-ini na mbeca iria mutwirire twage gucikinyira tondu no tutue kahua tunoge tucoke tutuike ati mbeca icio tutiguciona ni undu aici nao ni maraigua media ikiuga ati kahua ni gekuongererwo mbia. Koguo no njurie thirikari na gitio kiingi muno matuthikiririe ithuĩ ta arimi magatutwiragiria kuria kahua kaiyagwo kagagithii na aici acio maiyagwo magakinyirwo na getha magakinyukirio makinya mara magirire. Kuringana na kamanda wa borithi wa sub county no Sylvester Githungu, aici aya mareire kahua gaka maratinirie rugiri thito-ini cia thothaiti ino na marahota kuiya ngonia 100 cia kahua o ngonia iri na muigana wa kilo 50. Juzi tu wiki moja haijapita kabla sijapeana area hiyo gari kwa police station ya hapo, such that area hiyo iwe inakuwa patrolled kwa zile nini factories ambao ziko pale, na saa hii gari iko pale na iko na mafuta ya lease na ilikuwa imepita, but bahati mbaya wezi pia ni binadamu na wao pia wana monitor. So tunasema mikakati tumeweka na kuanzia sasa tumeweka pia security tumeongeza. Manager a thothaiti ino ni mambiriirie kuhungwo mahuri hari uthuthuria uria wambikitwo niguo kuongerania matafanitie wici uyu, akiongerera ati kwambiriria riu guthie na mbere thothaiti ciothe cia kahua irangagirwo ni arangiri a thothaiti na maabitha a borithi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.